cianyu father wito na kanitha waku wa Katholiki na ngathi cianyu na andu aria othe mokire guku atongoria itu na atungatiri aria mokire ma kanitha iria ingi family nyanjiriria na Eko Godfrey ninakuona nyanjiriria na Godfrey uri utigirwo ni mwana wa uri utigirwo ni mutumia wake Lucy mwana waku Jasmine na mwana waku ucio ungi wa kahe Maxwell na your brother Kamau Kuria uri uragutigire ciana inya cia Mr. Masharia na mami wao Muthoni toka guku na wendo muingi na gitio kiingi kumumiriria na kumwira nyamukira maria maroka memegana kana memoru gekoro maroka negetha gaya parario reke moke. Poleni sana ni mutino ucio wa munyitire wa landslide na Ngai amuhe hinya. Twanathoma ibuku-ini riake uhoro wa Ayubu uria aninirwo na indo ciake ni mwatigo ni aciari anyu ciana cia Masharia na Muthoni na mugunda wanyu watuika wa guthie. Godfrey no watigo ni mutumia waku na your brother na ciana ciaku igiri no wihoke Mwathani rugendo-ini na ndugakue ngoro ni kuri Ngai matu-ini utaconoraga ari othe mamwihokaga uthie na mbere na kumwihoka itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mothe mega Ngai ni eguthie na mbere na kumuhe hinya ni ekumiriria family cianyu na tuoka kumutangathira muthenya umwe wa mithenya Ngai no akamuhe thayo wa meciria na wa ngoro no mugatheka no mukarugama na ne mukarugamaga mukomiriria andu aria atige mukameraga ni kuri Ngai ni njui tha ici ngoro cianyu ni nditu muno ni njui mona ciuria nyingi muraga aja no toka tukumwira ni undu wa uthiku wa Ngai na ni undu wa Ngai uria tuhoyaga muthenya umwe no mukarugama muna testimony. Godfrey muthenya umwe no ukarugama ni kuri Ngai wa ihinda ringi ni kuri Ngai urarora uria uratangika ni kuri Ngai uria uramenya ruo ruria wina ruo na ni ukarugama. We serve a faithful God of restoration. May our God restore you. May our God restore kile giothe uraruzire. Wihoke Ngai na ni akukurestore. Ciana cia Mr. Masharia na Muthoni ni mwatuika ciana cia ndigwa no Ngai akirathimana ndoragia mundu muciari waku etagwo atia. Despite you being orphan iroto cianyu no cikahinganira maundu maria mothe Ngai abangite iguru ria muturire wanyu no magatuika magukinyanira tondu ni kuri Ngai matu-ini utaconoraga ari othe mamwihokaga. Kahinda gaka mwagerera maritu-ini maingi niko gagu test your faith. Test your faith. Muonie Ngai ni muramwihoka na ni ekumuhe thayo na ni ekumuhe hinya. Njokerie atongoria itu ngatho tutongoretio ni mheshimiwa twendete muno mheshimiwa Ndindi Nyoro na ni thengio muno ni gutucokaniriria no tungiukire no ni thengio muno ni undu wa leadership ni umire gwaku kiharo no oka gutunyitirira. Mheshimiwa Muriu ni thengio muno ni guka. Mheshimiwa Senator witu twendete Njũnyũtũ ni thengio ni guka na kurehe hiyo participation na hiyo donation. Mheshimiwa Munyoro na MCA witu makiria ndikariganirwo ni njamba ya wira njamba njega njamba Ngai endete Ngai ekwambararia na mekuru yarikana irima cianeneha ona we thie na mbere na kumwihoka. Mugo wi mwega mugo muthenya uria maundu maya mathire na mbere no ahurire thimu mugo ni utucokaniriirie ni tondu ni wendete aku ni uthiete na mbere na gutuhurira thimu ni tondu ni wendete andu aku na niwe watwira ni tungiukire mugo ona president ni tukumwiraga no turoka but you also put a lot of effort to make sure mheshimiwa Ndindi Nyoro na mheshimiwa Muriu na mheshimiwa Ogwito mheshimiwa Munyoro wa Kigumo ni undu wa brotherhood na wendo wanyu wa make sure ni moka guku ni thengio muno mugo na ntuguthie na mbere na gukunyitira na we umie siasa ni kwiyumia mundu athiaga kaina materetha ndana teretha na matiruka Jehova ni andiragirira nikio itare ndagwa Kibeti na kamite othe murarutaga wira
Ngai amũrathime mũno nĩ wĩra ũcio mwega mũrarutire tũtongoretio nĩ ndagĩtarĩ ũcio mũirĩtu mũtumia ngatha nĩ wĩra ũcio mwega mũrarutire. Ngĩrĩkia Karangũ nini ngagĩrwo ndagĩka ithatũ tondũ nini maitũ wa county na nĩ thengiũ mũno nĩ ũkire na muoka na ndama wa spare na nĩ tuĩ nĩ mũgũtũnyitĩra na njĩra nene mũno. Njokeria administration itũ ngatho nĩ wĩra ũrĩa mwega mũkoretwo mũkĩruta kwa ihinda rĩrĩ na nĩ mũkoretwo mũkĩruta wĩra mwega wa kũmap out na mũkeraga andũ kũrĩa megũthanga. Mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Njokerie kanitha tondũ mwa demonstrate wĩra ũrĩa kanitha ĩrutaga kũrũgama na andũ rĩrĩa marahinyĩrĩka. Nĩ thengiũ mũno na mũtungatĩri nĩ gũkorwo nĩ ũratongoretie kamĩtĩ ĩyo. Thank you mũno because of the great role that the church has played. Ngai amũrathime ona inyuĩ hĩndĩ yanyu amũceragĩre. Ndigĩikara thĩ itamwĩrĩte thukuru nĩ cirerirwo cikahingũrwo Monday. No ni juhudi ya kila mzazi kuchunga mtoto wake. Na ndĩmũhoya aciari gaka tiko kahinda ga ciana gwĩthambĩra rũĩ rwa mathioya na njũĩ iria cirigicĩirie. Ndĩmwĩre ona ngoro mbura nĩ ĩrathiĩ ĩcokete thĩ. Maũndũ marĩa marekĩkire nĩ ũndũ wa mbura kina njũĩ gũkorwo ciihũrĩte citirĩ ciracoka thĩ. Ta aciari nĩ responsibility itũ gũkorwo nĩ tũramenya ciana citũ harĩa cirĩ na cikainũka tene na tũthiĩ na mbere na kwarĩria ciana citũ. Atumia tũkarũmbũiya athuri aitũ tũkamaririkania mabebi kwĩna mbura ndũkainũke na nduma mũno na bebi ndũkagerie kũrũga rũĩ gerera gataraca-inĩ na athuri na inyuĩ mwena bebi mwainũke tene mũtikone tarĩ kwatho nĩ kũmwenda tũmwendete na tũtingĩenda ona inyuĩ mũkorwo nĩ mũraingĩra rũĩ-inĩ. Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya family na kũmũmĩrĩria na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩra. Karangũ nĩ tũkugĩte twĩna rwĩmbo koguo nĩ ũgũtũhe rũtha no tũkũheo nĩ bishop tũine rwĩmbo koguo aheshimiwa tafadhalini moke tũine rwĩmbo. Provost no tũkagĩre soprano hau nake bishop agatwĩkĩrĩra bass. Karangũ nĩ ũgũtũteithia na ongorwo hena microphone ciho mũrĩu nĩ mũini mũno cicikũrũ nĩ ndiracagũra no ndirane ithĩ ti wega njagũra no kũnengera mic Munyoro mheshimiwa Munyoro NMwe MCA nĩ ũinaga aya toka kũmũmĩrĩria na tũrĩ a Kristiano na nĩ tũmwendete. Jesu nĩ kenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩ rĩa ũnjigĩire ĩrĩa tabuthaga nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha. Ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩmwe nĩ hotagwo na ngagĩa na nganja ndona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka. Mĩkuru yarika na irĩma cianeneha. Ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre ho njerũhĩria hinya ndĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga. We nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũka. Tũine mĩkuru yarika na
naire mashaneneha Jero Tika malele Jero Tweka mutogolia Nao de Diego kwe Oka ona kule Toine mekulu yarika naire mashaneneha Daivya gai wako Tika no ele kwo Jero Tweka mutogolia Nao de Diego kwe Oka ona kule tuma. Thank you muno. A special dedication to the family. Wow, thank you. Kuru yari kana ile mashianeneha. Muthi na mbere na kwihoka Ngai. Asanteni sana. Na nini nguikiriria family icio na shiringi 100,000. Wow, shiringi 100,000 tuhurire Mheshimiwa wito Women Led Betty Esawa ruhiru wega. Riu na gitio kinene. Nituma na apology cia governor witu wa Murang'a County. Na tondu governor nake ni agutumanite. Mheshimiwa Manoa ndĩrenda ũke ũtũgeithie briefly na ũheane apology cia governor na ũrute indo cia governor tondu ũcio nake niwe ũgũtwambĩrĩria mwena ũcio wa kuoya mbeca icio. Thank you so much, Mr. Wonderful. Mheshimiwa arĩa megũkũ othe, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa wakili, Mheshimiwa wakwa, Mheshimiwa Mugo, maitũ itu Betty Esawa, baba gitu, baba gitu, Mheshimiwa Senator John Nyoto, Mheshimiwa Kigumo, MCA arĩa megũkũ, andũ othe megũkũ, gwenda kuuma kũndũ mũgeithie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega, njĩtagwo Gacuca Manoa, gwitũ nĩ gũkũ. Nyambe njokerie atongoria aya ngatho mũno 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 tondũ rĩrĩa tũraugire mbu nĩ mũrokire na mũratwĩtĩka na mũtinogete tondũ no mwacoka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo ndũgũ na tugaga ndũgũ nĩ makinya. Ona inyuĩ rĩrĩa mũgatũbatara hĩndĩ ĩngĩ no tũgoka na twĩtĩke mbu yanyu. Nĩ mwena approach ya gavana nĩ gũkĩte hana ngaria rĩngĩ no kahinda gaka ndehe approach ya gavana tondũ ũmũthĩ kuma maũndũ maingĩ mũno no agĩtwĩra tũke tũmũrũgamĩrĩre. Gwĩciria no ndehe mchango wake tondũ nĩ okĩte kũrĩa mũciĩ na agĩtiga mũcumarĩ wake nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka naho nĩ tũtũmire na milioni 1 ĩ haha. Wow. Rĩu ici cia ndagĩtarĩ ona nĩ githĩ tiwega kĩoe. Rĩu family nĩ kwenda mũkonifirm atĩ ici cioyo nĩ mũkũrinũ na gũcineana oro harĩa cia gavana witũ ciringi milioni 1 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima. Rĩu tũrathiĩ haha ihenya tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Ona inyuĩ nĩ mũrona ũrĩa andũ aya mareka. Rĩu angĩkorwo nĩ weranĩire na nĩ ũrutĩte Ngai arokũrathima. No tutanamba kuoya cia andũ aya angĩ. Bishop ũnjĩtĩkĩrie. Nyambe ndambũre andũ arĩa marokĩte gũkũ family-inĩ magoka magakora committee makaruta mbeca ciao. Ona angĩkorwo ũmũthĩ matinahota gũka. Mũgeni witũ wa mbere ũrĩa ũrarĩ gũkũ na araruta mbeca ciake nĩ His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua araheana ciringi milioni 1 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Ũcio ũngĩ nake nĩ former Member of Parliament Mheshimiwa Peter Kimari wa Kĩhara araheana ciringi 50,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Mũndũ mũgũu na agacoka akarehe mbeca githĩ mũndũ ũcio ndaratũririkana na mũtingĩmũhũrĩra rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mheshimiwa Kimari, a great friend of mine, may God bless you. Hena mheshimiwa ũngĩ wateng'eranagia na Mheshimiwa Edwin mũno augĩetha gĩtĩ gĩkĩ na gĩtĩ gĩkĩ njugire nĩ kĩa mũndũ ũmwe etagwo Mheshimiwa Kĩhato. Githĩ mũtiramũririkana mũkĩmũima piu no na mũima no arokire na ararehe ciringi 100,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Hena mheshimiwa ũngĩ wĩtagwo Mheshimiwa Irungu Nyakera. Nĩ mwamũimire agĩcoka akĩheo wĩra no nĩ arokire na aratũhe 50,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Na hena mheshimiwa ũngĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ ũthiĩte wega mũno tondũ ararĩ gũkũ aratuhe 200,000
no muthe ningi oka atuongerera milioni 1 mundu ucio githe ti mwega tutikimuhurira ruhi rwega hena mheshimiwa ungi wetagwo mheshimiwa Njathi nake aroka aratuhe 30,000 tumuhurire ruhi rwega na hena mheshimiwa wetagwo JK Buthia nake aratuhe 50,000 tumuhurire ruhi rwega ni njui kuri angi mangikorwo ni marokite na matinandikwo listini ino ugai marathimwo na riu na gitio kinene wa heshimiwa ari othe mwi guku na ni muna governor witu nake niwe watwambiriria na ni atuhe milioni 1 tumuhurire ruhi rwega haya nake mheshimiwa Mwaura Isaac Mwaura na niwe mwaria witu wa thirikari onake ni aheana ciringi 100,000 muhurire iruhi rwega ire keinde mwire marugo ko uyu no ndio muranga itu iri ari ni njuu riu gutire mundu ungiconoka kuga muranga ni kwao onete atongoria anyu othe makirugama manyitirire andu anyu hindi ya thina ugai atongoria itu marathimwo riu ndirauga ugai marathimwo to ne mekuruta ringi mutiuge marathimwo wende kumwira ati uguo murekite ni murekite Ngai amurathime no muthe no nginya mukirute kindu tondu ni mukurino wi haha ngigiuka haha njoke nduike ati ndoko kuga ni murarutite riu na gitio kinene wa heshimiwa othe tiga mheshimiwa Ndindi Nyoro ndona ni aruta ba wika igui mheshimiwa Beti nukunengereria mheshimiwa Mugondo na ni waruta ongerera taigana kwaja we no alikana gite giki wethete maita